Itũra-inĩ rĩa Gĩtimbene taũni-inĩ ya Meru tũrakora Leonard Gitonga arĩ mũgũnda-inĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcarania na mĩmera ĩtiganĩte ĩrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩmũteithĩrĩria kwĩmathĩra irio cia o mũthenya, amu mĩmera ĩno amĩtukanagia na moko hamwe na maguta ma kũruga na gũthondeka thabuni wa gwĩthamba o hamwe na kũhũra nguo. Hizi herbs natoaga around hapa tu kwa shamba, ama zingine wenye wananipea tu wajui maana tu wananipatia. Kuna wale watu wananisaidia free of charge, but kuna zile zingine kama bulldog na yellow dog zenye na contract wakulima walime, yani na walipa in advance ndo walime, kwa sababu wajui watapeleka wapi baada ya kulima. So inabidi sasa niwalipe ndo wanipandie hizo herbs. Gitonga aratũtarĩria wĩra ũyũ ambĩrĩirie thutha wake kũremererwo kũrĩkĩrĩria kothi ya wandĩki wa mohoro kumana na wagi wa mbeca, na hau niho ambĩrĩirie gũthoma njĩra cia gwĩthondekera thabuni na moko kuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa wamũteithĩrĩrie kwambĩrĩria thabarĩ yake ya ũthondeki wa thabuni. Nimejifundisha kupitia YouTube and then nimenunua pia vitabu mingi za production. Jua ninaelewa hizi chemicals venye zinaenda, ninafanya practicals, naona venye product inaenda. Napata kuna issue mingi sana za skin, nywele na pia massage oil. So nikaonelea afadhali nikuwa najitengenezea kama ni hiyo hub yenye inafanya kazi hiyo ya kusaidia shida za ngozi, na iweka ikiwa hiyo yenyewe. Augĩte ndangĩrĩra kwambĩrĩria wĩra ũyũ amu ũkoretwo ũkĩmũrehera baita nene na akahota kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ, na oho kumana na ngumo ya baita wa thabuni wake nĩ ahotete kwambĩrĩria mũbango wa gũbundithia ikundi cia atumia o hamwe na andũ ethĩ njĩra cia gwĩthondekera thabuni ũyũ nĩguo nao mahote kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Vijana huwa wanakuja hapa na wafundisha, wengi wa mama, watu wa kanisa, wengi. Saa zingine naitangwa hata mbali kwenda kufundisha. Naitwa hata before corona nilikuwa naitwa Uganda, nimeitwa hata Rwanda kwenda kufundisha. Mombasa nimewafundisha vikundi mingi sana wa mama wengi ili waweze kujitegemea. Mimi nakuanga tu kufanya nasaidianga kwa sabuni. Hii sabuni hii time ya corona imetusaidia sana kama mimi, kwa sababu nilikuwa nasimamia mambo yangu. Nisaidia hadi wazazi wenyewe, nanunua vitu vyangu, sikuwa na depend kwa wazazi sana. Ona thengia wa baita nene ĩrĩa akoretwo agĩtara Gitonga augĩte wĩra o ũndũ agĩte moritũ maguo, kwa mũhiano wagi wa thoko ya kũraya ya kwendia thabuni wake, wagi wa mbeca cia kũigana cia gũkũria biacara ĩno o hamwe na thogora mũnene wa magoti. Capital ndio shida juu kuna zile mashini za kumix mimi sina. Kuna zile barua za kama barua za KEBS mimi sina, although nimeapply bado hazijaingia, but kupata license moja hiyo ni kama 10,500 for 2 years. Gitonga augĩte ona thengia wa moritũ marĩa akoretwo agĩtũngana na biacara ĩno nĩ mũhotithĩtie gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ o hamwe na gũthondekera anake atano mawĩra, na koguo nĩ araiki ihoya kũrĩ andũ ethĩ arĩa makoretwo magĩetera mawĩra ma kwandĩkwo, akĩmoria matigathuranie mawĩra amu ũgĩ wao no mahotithie gwĩkũria. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Mũthoni.